Rekaje kegono ndo amwathani. Thank you very much. Tuguthi kwamberia service ya muthenya wa umuthi na kwa nyina nyimbo cijero number 72 na icio ngoro number 58. Mutongoria Johana 15 nenie muthabibu ni inyue honge uria uikaire thiini wakwa na ninge ikara thiini wake ucio ni aciaraga maciaro maingi amure mutari hamwe na nie mutiri undu mungihota gwika. Bwana sifiwe.
Hallelujah. Hallelujah. Amen. Era mundu ucio ungi karibu thiini wa nyumba ya Ngai. No mwire umenyerere indo ciakwa. Bwana asifiwe. Ndio ni kuri mundu ikaranagia na mundu utamenya no aikaranitie nake. Hallelujah. Praise and worship team. Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo rĩngĩ. Nĩ ihinda rĩa gũthathaiya Ngai. And thaa ici nĩrĩo ũkũheana mabataro maku kwĩ Ngai. Tũkĩina rwĩmbo ũtuĩka kwĩneana kwĩ Ngai. Nĩ mũranyita? Gũtirĩ wa kũhananio na Jesũ, gũtirĩ wa kũhananio nake, gũtirĩ wa kũhananio na Jesũ, gũtirĩ wa kũhananio nake. Twamũthathaiya, twamũthathaiya, gũtirĩ wa kũhananio nawe. Twamũthathaiya, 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 gũtirĩ wa kũhananio nawe. Twamwĩnyihĩria, twamwĩnyihĩria, gũtirĩ wa kũhananio nawe. Gũtirĩ wa kũhananio na Jesũ, gũtirĩ wa kũhananio nawe. Gũtirĩ wa kũhananio na Jesũ, gũtirĩ wa kũhananio nawe. Amor
nicio ngatho citu Jehova kuma ngoro citu ati ni wega ni gutuonia kuhoya Ngai, ni wega ni gutuonia gukuririra Ngai, ni tondu ugaga riria tugakuririra na mana roho Jehova ni ugaturora Jehova, ni ugatuigua, ni ugatuitika Ngai. We honor your name, we glorify you, O King of glory. Nitonyihete nyarĩrĩ-inĩ ciaku Jehova Ngai, tũgĩkwambararia na tũgĩgũkaĩra Ngai, tũgĩgũthathaiya Jehova Ngai, tũkiuga gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe, Alpha and Omega. Wewe Ngai mũnene, we Ngai mũtugi Jehova, ona tũrĩ ohia Ngai no ũtũiguagĩra tha Jehova Ngai, ona tũrĩ ehia Jehova no ũtũtuĩte matigari ma mũthenya wa ũmũthĩ Ngai, ona tũrĩ ehia Jehova Ngai no ũtũheaga no ũgatũigua rĩrĩa twagwĩta Ngai. Nĩkĩo tũrahera kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ, tũgĩgũthaitha ũtuĩke wa gũtuohera mawĩhia maitũ Jehova Ngai, nĩ tondũ nĩ twĩtĩkĩrĩte atĩ tũrĩ ehia Mwathani. Tuĩka wa gũtũiguĩra tha Jehova, tuĩka wa gũthamaka ngoro-inĩ citũ Jehova Ngai, tuĩka wa kuoya kanya gaku thĩinĩ wa ngoro citũ Mwathani. Nĩ tũrahera mawĩhia maitũ Jehova Ngai, tukahera mawĩhia na ma family citũ Mwathani, tukahera mawĩhia na ma kanitha witũ Jehova Ngai, handũ hothe ũhoyagwo na mana roho Ngai, tuĩka wa gũtuohera mawĩhia maitũ Jehova Ngai, ona tukahera mawĩhia ma bũrũri ũyũ Mwathani. Na tondu wewe Ngai uri tha Jehova Ngai, reke tutigatuĩke kuona thĩna nĩ ũndũ wa mawĩhia maitũ Mwathani, reke tutigatuĩke kũninwo Jehova nĩ ũndũ wa mawĩhia maitũ Jehova. Nĩ tũrahera Ngai, tuĩka wa gũtũiguĩra tha Mwathani Jehova. Tũtingĩriganĩrwo gũkwambararia nĩ ũndũ wa magegania ũtwĩkĩte Jehova Ngai, nĩ ũndũ wa rithi ũtwĩkĩrĩte Mwathani, because of the grace Jehova King of glory. Thank you Father. Ni wega ni gututua matigari ma muthenya wa umuthi, ni wega ni guturehe gĩikaro gĩkĩ Jehova Ngai, nigetha ũtwarĩrie, nigetha warie na ngoro citũ Mwathani. We honor your name, we glorify you, King of glory. Jehova ni twĩcommit mbere yaku Mwathani, because Jehova King of glory, without you we are nothing, O King of glory. Twahoya kũnyitwo guoko nĩwe Mwathani, twahoya Jehova atĩ harĩa marĩtwa maitũ makagwetwo Jehova. Let your grace speak for us Jehova King of glory. Let your favor be upon us in the mighty name of Jesus Christ. Mwathani we tuĩka wa gũthamakaga thĩinĩ wa ngoro citũ, tuĩka wa gũthamakaga Mwathani hĩndĩ ciothe nĩ tondũ wĩ Ngai mũnene. Thamaka thĩinĩ wa kanitha ũyũ Ngai, thamaka thĩinĩ wa parish ĩno Jehova Ngai. Jehovah King of glory, we commit each and every youth in here, my Father. Jehovah, kwĩna maũndũ maingĩ thĩinĩ wa thĩ ĩno Mwathani mahinda maya tũrĩ, kwĩna mĩrimũ ya meciria Ngai, kwĩna mogwati maingĩ Jehova marakora yuthi. But Lord, nĩ twakũra mũyuthi wothe wĩ haha Jehova Ngai, twamũrehe na kũrĩ we Ngai, twenda gũtuĩka ciana ciaku Jehova Ngai. Twahoya mũtararĩko waku Ngai ũiguĩkage thĩinĩ witũ Mwathani, tũtongoragie Jehova Ngai, tũnyitage guoko nĩ tondũ wĩ Ngai. King of glory, we honor you, we glorify your name Jehovah. We commit this service unto you Jehovah King of glory. Twagũthaitha Mwathani ũthamake thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, aria na ithuĩ Mwathani nĩ tondũ Jehova Ngai nĩ tũgũbataire na nĩ twĩna ng'aragu yaku Mwathani. Tuĩka wa kwarĩria ngoro citũ Jehova Ngai, nĩ tondũ nĩ tũĩ nĩ ũtũtũmĩire Jehova Ngai, ũrĩa ũkwaria handũ haku Jehova Ngai, akĩarĩria ngoro citũ Mwathani. Na ndagũthaitha Jehova Ngai atĩ tũkiuma thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Mwathani, tũtikaume ũrĩa tũingĩrire Jehova, nĩ tondũ ũrĩ Ngai mũnene na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe Jehova. We honor you, we glorify your name. Rĩrĩ nĩrĩo ihoya ritũ rĩa wĩtĩkio twahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũro, thamaki waku nĩ ũke, ũrĩa wendete nĩ wĩkaga gũkũ thĩ ta ũrĩa wĩkaga gũkũ igũrũ. Tuoya mũthiĩre citũ cia gũtũigana na ũtware mawĩhia maitũ, tũrĩithie tware matwĩhagie, tũgatũramagĩrĩria na gũtũhonokia tũhonokaga ũru-inĩ, nĩ ũndũ thamaki nĩ waku, ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Bwana sifiwe. Nĩ tũthiĩte oro wega nĩ ũndũ wa Mwathani.
Na rĩu tũgũthiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ kĩa ũini na tũkĩonjio nĩ church choir. Church choir ĩkĩharagĩria, Rose eharagĩrie. Anajibu maombi ambapo kasanda tajibu maombi kweli. Mungu anajibu maombi katika akajibu na Danieli na Sipia. Tunapoomba Mungu badada utapata, hakika yeye ni mshindi. Omba Mungu badada utapata, hakika yeye ni mshindi. Omba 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 utapata, tajibu, hakika yeye ni mshindi. Omba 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 utapata jibu, hakika yeye ni mshindi. Tunapoomba tunatarajia tajibu ya sala zetu kutoka kwa Mungu. Tunapoomba tunatarajia atajibu ya sala zetu kutoka kwa Mungu. Alijibu akajibu ya Danieli na Sipia, tutajibiwa tunapokuwa. Alijibu yake Hana, akajibu ya Danieli na Sipia, tutajibiwa tuombapo kwa. Omba Mungu, omba dada, utapata, hakika yeye ni mshindi. Omba Mungu, omba dada, utapata, hakika yeye ni mshindi. Omba omba
Bwana sifiwe. Mutinaigua wega. Mahurire ikaro ikega. Adama mena ikoro. Iko uguo. Iko uguo wega. Na ndirona mundu wothe iko uguo. Igoro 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 igoro. Igoro wega. Ikorokia. Nega kuna tondu wa guthikiriria. Oya ringi. Weka maua. Weka maua. Weka maua. Wape tena. Thank you very much. Yes. Mwathani agocwo. Mbona asifiwe kanisa. Asubuhi ya leo nimeokoka. Kwa majina ni Rose Boro na negoinira Ngai rwimbo ari mukurathimwo. Jehova Ngai monane waita wana wa mobi waida ciothe gutira wako hananio nawe tena na tena gutikagea. Jehova Ngai monane waita wana wa mobi waida ciothe gutira wako hananio nawe tena gutikagea. Gayura tomaga murayura Gayura tomaga ryohariara Gayura tomaga kogeduma Oshane wani ere hokete Weda komaga kana gashuga Ona kana kaetone tara Oshamarori wasiraeri Akara goare amwe nanie Gayura tomaga burayura Gayura tomaga ryohariara Gayura tomaga kogeduma Oshane wani ere hokete Gayura tomaga burayura Gayura tomaga ryohariara Gayura tomaga kogeduma Oshane wani ere hokete Maitho make macagacagaga magacaniana thathigu Engacibia yake maroerera Negwaretwara kere gocago Maitho make macagacagaga magacaniana thathigu Engacibia yake maroerera Negwaretwara kere gocago Gayura tomaga burayura Gayura tomaga ryohariara Gayura tomaga kogeduma Oshane wani ere hokete Gayura tomaga burayura Gayura tomaga ryohariara Gayura tomaga kogeduma Oshane wani ere hokete. Bwana sifiwe. Haleluya. Hula makofi wega. Na ndio nataka kuhora roho nego kurugamia. Haleluya. Roho wega. Umothe twina ageni gutukuma wa presbytery na parish ciothe gutire parish itari nugamire. Bwana sifiwe. Urayiro ayuthiro heno tondu wa guo. None tondu wa undu ucio tukamba kuigwa tukinone ne Gatondo parish. Gatondo parish. Piga makofi wanapokuja na representative. Stanza igere na chorus.
Ndagika igire ni thiru. Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa kitu. Hulaza kwenye majani mabichi, huniongoza kwa maji Thank you. Asometa wadu wanatondo. Asio gine marakinya. Na utothi kudu wetagwo magutu. Rogoro. Mahoreira ando rogoro muharohe. Thank you. Mahore ilo hewega. Iyo ita kwa microphone testing. Wona moka tha inyanya. Kifupi goko. Bwana asifiwe. Hore yado ama gutiro he. Gikororo kwena mundu mukinyu. Gikororo gutire. Kia mwagi.
onakuo gutire riu tukoroga our presbytery to the presbytery ira turigainie itago Tomotomo presbytery tugia andu metago Ishuga. Wapigeni makofi wanapokunja. Mahoro iroho wega. Kutumaini sina ila damu yake Yesu. Sina wema wa kutosha dhambi zangu. Kutumaini sina ila damu yake Yesu. Sina wema wa kutosha dhambi zangu. To be continued. Oh, to be. Thank you very much. Yakagena ni kuri mundu kinyete. Agikwa guti mundu kinyete Karatina praise and worship team. Check.
What a sweet song. Let's appreciate them again. Kama umebarikiwa sema amina. Kama umebarikiwa sema amina. Amina. Amina, amina. Amina, amina. Amina, amina. Amina. Amina, amina. Amina. Wapi shangwe na vigelegele? Ndina kiuria. Andũ marĩa angĩ makĩhũra rũhĩ maikarĩte oro ũũ. Angĩkorwo we naguo ndũrĩ na guoko kũmwe wa guoko igũrũ. Kwĩna mwe matarĩ na guoko kĩ? For instructions. Oi moko manyu igũrũ. Nĩ tondũ wa Mwathani. Nĩ koguo. Moko merĩ, moko merĩ, moko merĩ. Merĩ wega. Hai, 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 hai. Wapi shangwe? Mũndũ wothe ũĩ mĩaka 35 ndũkinyĩtie haha na nĩ ndĩramuona na tafadhali tuharakishe tafadhali because of time. Nĩtũke nĩ wega mũno mũno baba Kinyithe haha nwega mũno mũno baba Hakuna silaha yeyote iliyotumwa kinyume chetu itakayofa. Hakuna silaha yeyote iliyotumwa kinyume chetu itakayofaulu. Hakuna silaha yoyote iliyotumwa kinyume chetu itakayofaulu. Hakuna silaha yoyote iliyotumwa kinyume chetu itakayofaulu. Silaha yeyote itakayotumwa kwa njia moja au nyingine itatawanyishwa kwa njia saba haitafa. Hakuna Yoyote iliyotumwa kinyume chetu itakayofaulu. Hakuna silaha yoyote iliyotumwa kinyume chetu itakayofaulu. Maneno maovu yaliyonenwa na walio hai na waliokufa
iliyotumwa kinyume chetu, nayo itakayofaulu. Hakuna silaha yoyote iliyotumwa kinyume chetu, nayo itakayofaulu. Bwana Yesu asifiwe. Ngai anenehe. Ndenda turugame tugoce Ngai. Njiguaga kumadai gamerigothe nayo Moige, ili moige, kumadai gamerigothe, mutumia uyu nawe wĩiguaga agatia kumawai gamerigothe, nama mũtumia ũyũ wĩiguaga atĩa kumawai gamerigothe, muthuri uyu nawe wĩiguaga atĩa kumawai gamerigothe, thayũ mũingĩ
uheirwo kiheo ni mwathani waheo thayũ ni mwathani nithaũke wĩke atĩa umugoce. Bwana asifiwe, haleluya. Iyo yuma microphone testing nigetha tuone kana nĩtũkũina. Haleluya, Bwana asifiwe. Nĩro ciokia kuoka okere tafadhali mũhũri wa kĩnanda tuhe biti njega, tuhe biti njega. Joshua kĩrũgama kĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai ona nyone mwarega. Ĩni Joshua kĩrũgama kĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai ona nyone mwarega. Atĩrũge ndororo tũrarũgie aingĩ matirĩ na tigiti
njĩkai ũguo ĩkai ũguo nĩ ũndũ wa Mwathani. Haleluya. Phase 1. Bwana asifiwe. Okorwo nĩ ũkwenda kũigua ũguo rĩngĩ tũrĩ o gũkũ. Bwana asifiwe. No confirmation hanini. Go direct to the readings. Manĩrĩra kũnyitwo ũgeni na kwanĩrwo maũndũ marĩa twĩ namo. Praise God. Mwathani aheagoci. Bwana asifiwe sana. Mwaigua ndĩraigua. Ndaigua ta ndĩ mũyuthi rĩngĩ. Tondũ niĩ nĩ nyendete kũina. Rĩtwa rĩakwa nĩ Elizabeth Ngĩma wa Moche. Yesu nĩ Mwathani na nĩ mũhonokia thĩinĩ wakwa. Ngenete gũkorwo presence-inĩ yake rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ. Ndĩramwĩta mũrĩithi na mũtongoria wakwa. Nĩngũoya kamweke gaka ndĩmũnyite ũgeni inyuothe mũkire thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Mũigua mwĩ harĩa mwagĩrĩire tũgĩthiĩ na mbere na kũgoca Ngai ona gũthikĩrĩria mũgambo wake rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ. Nĩngũoya mweke ũyũ nyite nĩngũkũria na gĩtĩo nyite ũgeni ũcio mũrigainie nake mwĩre akenerere arĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Gũkũ nĩkuo tũrutaga gĩkeno gitũ. Ũngĩaga gũkena we nyũmba ya Ngai ndiũĩ nĩ haha hangĩ ũngĩthiĩ gũkena. Nĩngũoya mweke ũnyite ageni othe arĩa matũgeneire kuma presbytery mwanya mwanya, kuma parish itũ ya Karatina, o kũrĩa guothe umĩte ũigue mũnyite ũgeni thĩinĩ wa PCA Karatina Church na ũigue atĩ harĩa Ngai ekwendaga ũkorwo mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩtũkũnyita ũgeni arĩa maratwĩrora ng'enda-inĩ onao maigue me karibu mũno service ĩno tũratongorio nĩ parish youth. Nĩkĩo tũraigua tũcanjamũkĩte ũguo maigue nao macanjamũkĩte thĩinĩ wa Mwathani tũgĩetagĩrĩra ona kũigua mũgambo wake. Na thaa 8 no tũgũkorwo na kĩgoco kĩu kĩega ũguo. Nyite ũgeni mũhunjia witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũmwe witũ Elder Alice Mathenge. Ũigue karibu mũno ũgĩtwĩra ndũmĩrĩri ya Jehova ũrĩa gũtũmĩte ũtwĩre tũmũ appreciate. Nĩngũnyita group on duty parish youth fellowship arĩa matũgeneire mũthenya wa ũmũthĩ ona arĩa marĩ gũkũ Karatina mũigua mwĩ karibu mũno mũgĩtungata Ngai. Tungatai Ngai rĩu mwĩna hinya. Niĩ ndarũgaga na rĩu ndingĩhota ona ndageria kũrũgora mũrarũga ndingĩhota. Rutĩra Ngai wĩra rĩrĩa wĩna hinya nĩgetha ũkagĩa na ũira wa kũruta rĩrĩa ũgakũra. Tũma appreciate. Group on duty next Sunday the children ministry district fellowships district igacemania tao muthenya wa Wednesday twina Jerusalem uko kanitha-inĩ 4:45 p.m. Thursday twina Macedonia uko kanitha-inĩ 4:45 p.m. Emmanuel ndamenyithia magacemania kwa retired elder Samuel Kimero kũrĩa gwake kĩa Mwangi na magacemania thaa 10 no nĩ magacemania thaa 9:30 outside harĩa nja ya Baraka Sacco nĩgetha magakorwo na common transport magĩthiĩ kũu kwa retired elder Samuel Kimero. Fellowship chito cia mũthenya wa Friday nacio ihana tao Shunem nĩ gũkũ kanitha-inĩ Ebenezer na ona gũkũ kanitha-inĩ na Jordan na district ĩngĩ ĩgwĩtwo Ũtugi. Baraka district nĩ macenduĩte mũthenya wao wa gũcemania matigacemania Friday magacemania mũthenya wa Thursday mũciĩ kwa Mĩrĩ wa Maĩ harĩa Macaka hakuhĩ na hau haitagwo takataka na nĩ magacemania gũkũ kanitha-inĩ thaa 9 nĩgetha makorwo na common transport. Neema district magacemania kwa mũtungatĩri witũ gũkũ mũciĩ at 5 p.m.
Peniel magacemania kwa Jane wa Gaci wa Maina na rĩtwa rĩngĩ nyina wa Amũyũ kũrĩa kwa Mbarĩ ya Moya at 4:45 p.m. Tumaini District magacemania AP Chapel. Shalom magacemania mũciĩ kwa Alice Wajiko ũrĩa ũikaraga opposite gate ya harĩa igoti-inĩ at 5 p.m. Bethlehem nao magacemania mũciĩ kwa Eunice Nyagũthiĩ Thama-inĩ ũrĩa ũikaraga thutha wa wabici cia birth certificate kũrĩa Blue Ferry. Women's Guild members nĩ marorio macemanie thutha wa service ĩno kũrĩa Guild Hall. Evangelism Committee nao nĩ maratũmenyithia atĩ nĩ gũgakorwo na crusade mweri 30 December 2022 ĩkinyie 1 January 2023. Magacoka magatũmenyithia atĩ nĩ gũgakorwo na half kesha ĩrĩa ĩgakorwo ũtukũ wa mweri 31 December nginya kwasha in mwaka mwerũ wa 2023. Wenyu othe nĩ mũnyitĩtwo ũgeni ndũ makĩharĩria gũthiĩ thigũkũ maharĩrie nginya gũtungata Ngai na gũthikĩrĩria mũgambo wake. Rite of passage. PCA Karatina nyitanĩire na PCMF nĩ maramũmenyithia atĩ kwĩna irua rĩa imwana rĩrĩa rĩkambĩrĩria mweri 3 gũkũ kanitha-inĩ mweri 3 December to 14th December na registration no ĩrathiĩ na mbere na nĩ 200 shillings na total amount nĩ 3,800. From the youth desk, youth coordinator witũ nĩ aratũmenyithia atĩ ayuthi othe magakorwo na youth camp ĩrĩa ĩgakorwo January 12th to January 15th 2023 gũkũ kanitha-inĩ na nĩ mĩaka kuma 15 years nginya 35 years. Na mũndũ o mũndũ abatara kũrĩha 1,000 shillings nĩ ũndũ wa kwĩregister nĩ ũndũ wa camp ĩyo. Wewe mũciari no ũramenyithio ũguo nĩgetha wĩtĩkĩre gũsupport mũyuthi waku ona no sponsor mũyuthi ũngĩ nĩgetha goka gũteithĩka thĩinĩ wa camp ĩyo. Twĩna Thanksgiving envelope rĩa tũmĩtwo nĩ Mr. and Mrs. Peter Maina Petmark nacokeirie Ngai wake ngatho na ciringi 5,000 nĩ ũndũ wa mawĩko marĩa amwĩkĩire. Ihinda rĩrĩ nĩ ngwĩta one of the church school leaders oke nĩgetha atũmenyithie hau hangĩ kũringana na atĩ Sunday twĩna church school day. Agĩũkaga na marũa ma academy maratũmenyithia atĩ mena interviews nĩ irathiĩ na mbere kuma mweri 2 kuma PP1 nginya class 8. Magacoka magatũmenyithia atĩ play group admission no irathiĩ na mbere nginyagia kuma after the exams gũthiĩ na mbere. Na arĩa megũka interview o mwana oke na pencil, Eliza, Rafa na geometrical sets na crayons nĩ ũndũ wa CBC classes. Ngai amũrathime na mwĩke wega tondũ wa gũthikĩrĩria. God bless you. Mwathani agocwo kanitha. Mwathani agocwo rĩngĩ. Rĩtwa nĩ Gladys Njuge ndĩ mũhonoku. Nĩ nyenda Jesũ. Ndarũgama haha nĩ ũndũ wa church school kana the children ministry. Wa mbere njambe ndĩmũcokerie ngatho nĩ support ĩrĩa mwatũheire last year. Nĩ twahotire kuona or we were able to raise slightly over 700,000 shillings.
na tũrĩ ithuiki korwo mũtiatũnyitĩrĩire ngatho Ngai athiĩ na mbere na kũmũrathima. Number 2, ndĩrenda kũmũ-invite kana tũrenda kũmũ-invite ta church school on Sunday, nĩrĩo tũgakorwo tũkĩ-observe kiumia gĩa church school, na nĩtũrahoya ona mũthenya wa Sunday mũgatũnyitĩrĩra o ũrĩa mwatũnyitĩrĩire last year, na Ngai tũrathima. Naomba nibadilishiwe mic. Ninasikia nikikatika na sitaki kukatika. Aya, asante. Ngugaga nĩ tũramũnyita ũgeni mũthenya wa Sunday nĩgetha mũtũnyitĩrĩre tũgakorwo hamwe na inyuĩ na ciana cianyu nĩgetha tũhote kũ-raise mbeca ingĩ nyingĩ. Last year nĩtwahotire kũrĩha cess itũ na nĩtwarĩ na thirĩ, onaguo nĩtwahotire kũrĩha, no tũtingĩahotire ũtoguo ndoiga korwo mũtiatũnyitĩrĩire. Tũrahope kũ-raise 1 million shillings nĩgetha tũhote gũtwara ciana citũ trip na tũhote nginya gũthiĩ na mbere na kũruta wĩra wa ciana. Last year nĩtwahotire kũrĩha cess na kũrĩha thirĩ, na aciari arĩa tũthiaga kĩrathi gĩkĩ gĩa gũkũ rũgongo na ũkahota kũingĩra kuo through the help of the LCC nĩtwahotire kũ-refurbish na rĩu nĩtũkoragwo na ofici ya church school. Koguo ũngĩkorwo na any complain on Sunday nĩgũkoragwo na mwarimũ kuo, kana rĩngĩ wĩna ũndũ ũngĩenda gũtũteithĩrĩria ta Sunday school, kĩrathi gĩkĩ gĩgũkwa the Reverend's office nĩ twĩna ofici kuo. We are also hoping gũthiĩ na mbere na vocational Bible training kana studies VBS nĩgetha ciana citũ ithiĩ na mbere na gũkũra kĩroho. Na ndĩrenda kũria aciari, nĩmuonaga ciana cianyu ciainũka Sunday ta ithomithĩtio? Nĩkoragwo ithomithĩtio? Koguo nĩtũkũ appreciate the teachers, our children ministry, we combined brigade na church school. Koguo tũnyitanagĩra ũguo nĩgetha tũhote kũmenyerera ciana cianyu kĩroho. Kuma mũthenya wa ũmũthĩ nĩtũrenda kũhoya mũrekererie ciana cianyu thaa 8 na nginya Monday, na thikũ iria ingĩ tũkũmera nĩ makũmwĩra when we will need them to come nĩgetha tũhote kwĩharĩrĩria kiumia gĩa Sunday. Tũrĩ o hau hĩndĩ ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩheana iheo citũ kũrĩ Mwathani, nĩtũgũteithĩrĩrio nĩ youth members kũheana bahasha. Kindly woe bahasha ĩmwe nĩgetha on Sunday ũgatwĩkĩrĩra kĩndũ kĩnene hau. Ngai athiĩ na mbere na gũtũrathima. Thank you very much. Nĩtondũ wa maũndũ macio mothe register nĩ ũndũ wa gũtũnyita ũgeni, ona no twakũnyita ũgeni. Mwarimũ wa Sunday nĩwe kũrathima nĩ ũndũ wa gũtungatĩra ciana. Ithuothe nĩ tũtiagĩtwo na wona waheo bahasha ndũgaikie mũhuko. Ũririkane Sunday ndũgoka na kĩ? Ndũgagĩthiĩ kũmĩiga harĩa tũkaiga iria ingĩ. Hallelujah. Rĩu ndĩrenda gwĩta chairperson wa youth, tondũ nĩtũkire gũkũ na twanjia kũrũgarũga gũkũ na tũtirĩ twamenyeka nĩ atwĩ gũkũ, atumenyithanie na ofisi yake. Praise God. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Okorwo nĩ ũramenya ndũnatiga guoko gwaku, kwĩ marori ũrĩa mangĩgoca makarema. Mwathani arogocwo. Nĩ wega kũgocaga Ngai rĩrĩa wĩna hinya na rĩrĩa wĩna mĩhũyũ. Mbere ya nyitanĩte ũgeni kana amenyithanĩtie wabici yakwa, ambe njĩte baba witũ ambe amũgeithie. Mwathani arogocwo. Ndona no mũndũ ũmwe wahũrĩra rũhĩ. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Ndirango wa Ndung'u, nĩ honokete. Mwathani nĩ anjĩkĩte wega na akanjikaria akamenyerera. Ngoragwo ndĩ elda kũrĩa mũciĩ wa Ragati, na nĩ niĩ tũkoragwo na wĩthĩ gũkũ, na wherever we go we leave an impact. Mwathani arogocwo. Thimũtĩ igota tũbatiĩ gũthianga
So kama unataka tuendelee to join saa 8 and we'll worship the Lord together. Thank you and God bless. Coordinator wa Karatina ndagĩka ĩmwe geithia. Bwana asifiwe. Rĩtwa rĩakwa nĩ Florence, nĩnjendete Jesũ nĩ tondũ wa kũhonokia. Nĩngenagira nginya nĩ kũtungata mbeũ njĩthĩ. Rĩrĩa ndĩramona ũguo nĩ ndĩrakena na ngamenya rũciũ rwa kanitha no rũrũgamĩte. The church is there to stay. Nĩ tondũ ĩkũigwo mwaki nĩ tondũ wa andũ aya ethĩ. Nĩ twamũnyita ũgeni mũno afternoon service. Mandũgetĩkĩre gũthiĩ ndũkauge ũhoro ũyũ nĩ wa andũ ethĩ. Nĩ tondũ kiugo kĩrĩa gĩkũhunjio nĩ gĩaku na nĩ gĩakwa. God bless you. Rohe patron wa gũkũ ndagĩka ĩmwe patron. Gwĩciria ndarĩ kuo. Ciamani nĩ ũgũtwĩra patron harĩa athire atiga youth yake. Yes. Kahinda gaka ndĩrenda kũmenyithania ũrĩa tũkĩte na ngwambĩrĩria kũrĩa rũgongo Karura ndamwĩta secretary wa kĩrĩa overall ũyũ nĩgetha nĩ ũndũ wa minute. Karura mũngĩrĩ kũrũgama. Karura ndĩrona tatongoria mekuo mahũrĩrwo rũhĩ. Mũgũtwĩra memba kũrĩa mũmatigire. Nazareth me mwena ũyũ. Mahũrĩrwo rũhĩ. Siloam me mwena ũyũ. Kũrĩa angĩ marĩ harĩa igũrũ mũrũgame ti kuoya guoko igũrũ. Yes. Ragati. Agati amenya harĩa morĩire no tuma nao. Karatina mũbati kũrũgama kanitha yothe, arĩa othe makũrũgamĩte, othe nĩ ayuthi. Mũndũ othe ũtakinyĩtie mĩaka 35 nĩ wa Karatina, na kũrĩ maikarĩte thĩ, nĩ ũru mũno kũhenia Ngai. Mĩaka yaku nĩ aingĩ mũno. Ndiramona kwĩ maikarĩte thĩ na nĩ mainire ciamani. Kwĩna angĩ ndĩrona. Yes, nĩ wega. Tiga gwĩkũria. Nĩ matigae gwĩkũria. Yes. Wĩ kũndũ ndatiga. Gũtirĩ kũndũ ndatiga. Wabici ya parish yothe rũgame tongoretio nĩ elder patron. Wabici ya parish yothe rũgame. Etagwo Charity secretary. Nĩwe vice chairman etagwo Dogo. Eric vice secretary. Patron akĩmwĩra ũrĩa etagwo. Ũyũ nĩwe treasurer no nĩ ũrarĩ secretary nĩ wa gũkũ kwanyu etagwo Sharon. Maikare thĩ. Yes. Na kĩoyo wĩ haha no ũthondekaga ũhoro wa ũini nĩwe twathurire eta convener priest mwathani arogocwo. Na mũnini wake nĩwe mwendwa wake mwathani arogocwo. Yes. Nĩ wega. Mũnini wake nĩwe kĩ? Ngai wa mũrathima. Na thaa 8 twĩna kĩgoco kĩnene mũno nĩ twamwĩta inyuothe. Mũndũ wa kũrĩa one ciamani na patron ya kũgũrĩrwo soda mwathani wa mũrathima. Bwana asifiwe. Mahore irohe. Ona munini wakothi mutia kĩigua no. Mũigua no. Nĩ mũmũĩ. Tafadhali karibia. Wow. Niwe ũcio ndaragia mũno. Rĩu tũgũthiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ ya kũigua tũkĩhoya ciana. Ilya Jesu agacoka agĩra manage nĩ mũhandũ arĩa anakũra maganĩra ũtatata ilya yake warie ũguo magagĩthakara manage make tũna tũtũ
kuri na students megoko marajiriria kigeranio kia muthenya wa rucio. So if you are a student, do join us. Class 8, grade 6. Onawe muciari wena muruto ureka kigeranio, onawe no uke nigetha tuhoe twi hamwe. Hata wale wako form 4, please do join us nigetha tuhoe Ngai na twitikie mwathani ni gututungatira ni tondu wa ciana citu ire ireka igeranio. So if you are a parent, if you have someone to represent, your brother, your sister, just come in front together to dedicate ciana icio kuri Ngai. Twana toto oendete mukuri inyue we manage make magadela otajata iraya dewarie nobo maga inakara manage make. Otogo twalirikanio ni tondu wa youth camp. Please itikira tu go support mu youth waku 1,000 shillings because either to magoka nigetha tuikare turi hamwe tuthome hamwe. Na if you have someone that you can support, no kodo ina mo youth no we na mwana ugi support itikira gwika uguo nigetha tuhote kurera ciana ici na njira iria njega. Tukwamba kuboro ria twitikitie nigetha tucoke tuhoe ni tondu wa ciana. Nijitikitie Ngai the mwene hinya wothe mumbi wa iguru na thi na ngetikia Jesu Kristo muro wake wa mumwe mwathani witu waciarirwo ni mwiritu wetagwo Mariamu wagire hu ni undu wa Roho Mutheru akinyarirwo hindi ya Pontio Pilato akiambwo muti iguru agikua agithikwo agiikuruka kwa ngoma. Muthenya wa gatatu akiriuka akiuma kuri akuo akihaica iguru na riu aikaire guoko-ini kwa urio kwa Ngai. Ithe mwene hinya wothe ni akoima kuu oke guku acirithia areme muoyo na aria makuite. Na ningi rigigitie Roho Mutheru na guo kanitha mutheru mugathoriko na guo iguano andu aria theru na kuo kuoherwo kwa mehia na kuo kuriuka kwa mwiri na guo moyo utagathira. Amen. Tukihoya itikira kwira mwathani undu ni tondu wa ciana ici na itikira kwira mwathani undu ni tondu wa aria marajigeranio, that the Lord may see them through. Ihinda-ini reke tuhoe. Jehova Ngai nitwagucokeria ngatho na nitwagutia ni tondu uri Ngai munene, wi Ngai mutugi, wi Ngai utwendete na wi Ngai utwiciragia meciria o maria mega. Twagucokeria ngatho ni tondu wa gutuhe kanya ga guka thiini wa giikaro giki Ngai na nigetha tukugoce ona tukwambararie ni tondu we ni we Ngai. Twagutia na twakwambararia ithe witu ni tondu ona ningi wa guturathima na irathimo itiganite thiini wa micii itu Ngai. Makiria muno ugatuiguira tha ugaturathima na ciana ni twagutia na ni turakwambararia mwathani mahinda-ini maya ni tondu wa ciana iria uturathimite nacio thiini wa micii itu Ngai. Ri mwathani ihinda-ini riri ni cio turenda kurehe mbere yaku Ngai, tugikuhoya na tugiguthaitha umeke wega umatuge na utugi waku na makiria muno umakinyirie wega waku ithe witu wa iguru. Tukimarera Jehova Ngai mwega witikire gutuhe ugi ona utuhe hinya ona utuhe indo cia kumarera Jehova Ngai nigetha ithe witu wa iguru makure makwendete ona makumenyete muno makiria. Nitwagitiganiria moko-ini maku Ngai tukineana ciana ici ciri haha Ngai o hamwe na ciana iria iciri thiini wa micii. Ni kuri ciana ciri macukuru ma boarding Ngai ona ni kuri ciana ingi mwathani iri thiini wa streets ithe witu mwega. Tondu ciana ici ciothe gutire mwana utoi na ritwa riake Ngai, itikire kumarathima na witikire kumaririka na njira nene na makiria muno mwathani mwega Ngai we uri kiambiriria na kirikiro witikire mwathani mwega Ngai gutungatira ciana ici ithe witu mwega. Na tondu destiny ya ciana ici mwathani ni ucioi witikire ithe witu wa iguru kumikinyaniria na undu wa hinya waku Ngai. Undu uria ungiuka gatagati wa ciana ici mwathani na destiny ya cio baba itikira mwathani kuukanja na kueheria thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ndukanareke mwathani mwega ciana ici ciurire na ndukanareke mwathani cione uru ona kana cione ugwati o wothe ithe witu mwega. Nikihokeire miturire yao tugakwihokera maundu mao mothe ithe witu mwega.
nĩ kũrĩ gatagatĩ ga ciana ici Mwathani mwega Ngai cireharĩria nĩ tondũ wa igeranio, nĩ kũrĩ amwe magaikara igeranio ciao cia rũciũ Mwathani, arĩa marĩ thĩinĩ wa grade 6 ona arĩa marĩ class 8 Mwathani, twamaneana na kũrĩ we Ithe witũ mwega, wĩtĩkĩre kũmatungatĩra na ũtungata wa magegania. Nake Roho waku mũtheru ũcio hotaga gũtũririkania maũndũ marĩa mothe Mwathani mwega twanathoma, twakorwo na twagũthaitha Roho ũcio etĩkĩre kũmaikũrũkĩra, nĩgetha Mwathani ona mahinda marĩa magaikarĩra igeranio ciao Ngai, Roho ũcio akamateithia kũririkana ũndũ ũrĩa wothe manathoma thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndũkareke mariganĩrwo Ithe witũ mwega, mahe hinya waku Ngai, etĩkĩra kũmahe thayũ ona rĩrĩa magakorwo magĩikarĩra igeranio icio Mwathani, matikanatuĩke kũrwo nĩ hinya, matikanathanganie Ithe witũ mwega, no reke makwĩhoke na magweterere Jehova Ngai. Nĩ kũrĩ maũndũ mokaga Ithe witũ ma kũrehe gĩthagathago, ona magoka Ithe witũ makahĩngĩrĩca ciana ici. Nĩ kũrĩ maũndũ marehagwo nĩ ũrĩa mũũru ma mĩrimũ, ona maũndũ mangĩ Mwathani mwega ma kũgiria ciana ici ciĩke igeranio. Maũndũ macio nĩmo tũraregana namo na tũkamaiga thĩinĩ wa rungu rwa nyarĩrĩ citũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twahoya ũhotani ũrĩa umanaga na kũrĩ we kũrĩ ciana citũ Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ona arĩa mareharĩria tondũ wa kĩgeranio kĩa form 4 Mwathani, ona wĩtĩkĩre kũmathagathaga na wĩtĩkĩre kũmaharĩrĩria nĩ tondũ tu ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku Ngai. Mwathani tondũ nĩtwĩtĩkĩtie nĩ ũgatũhe ũhotani, no tũkarũgama haha rĩngĩ Mwathani mwega Ngai, maumĩrĩra ma igeranio ici moima, na no tũgagũtĩĩa na tũkwambararie. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu nĩ twahoya, ona ningĩ nĩ twacokia ngatho. Amen. God bless you and do you good. Thank you very much, our patron. Gakurathime. Ciana igĩcokaga irathi-inĩ ciacio, tũgũcoka tũkire tũigua tũgĩthomerwo ibuku rĩa Ngai, rĩa ibuku rĩa mbere kuma ibuku rĩa Jakubu 3:13 to 18, na tũgũthomerwo nĩ Charity Mathenge. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Niĩ ndĩrathoma ithoma rĩa mbere njĩtagwo Charity na ndĩ mũhonoku. Tũrathoma kuma Jakubu James 3 kuma 13 kinya 18. Jakubu 3 kuma 13 kinya 18. Twarane hamwe. Rĩu-rĩ, nĩ mũndũ ũrĩkũ wanyu wĩna ũũgĩ agataũkĩrwo nĩ maũndũ? Ũcio nĩ akĩonanie ciĩko ciake njega nĩ gũikara na mĩikarĩre mĩega, ona ũhoreri ũrĩa umanaga na ũũgĩ. No mũngĩkorwo mũrĩ na wĩiru ngoro-inĩ cianyu wa gũtũma mũthũrane, ona mĩamũkano-rĩ, tigai kwĩgatha na kũhenania, mũreganĩte na ũhoro ũrĩa wa ma. Ũũgĩ ũcio tiguo wĩikũrũkaga umĩte igũrũ, no nĩ wa thĩ ĩno, nĩ wa gĩthemba gĩa kĩmwĩrĩ na kĩa ndaimono. Nĩ ũndũ harĩa harĩ ũiru na mĩamũkano niho harĩ ngũĩ na ciĩko ciothe cia waganu. Ĩndĩ ũũgĩ ũrĩa umaga igũrũ o mbere nĩ mũtheru, na ningĩ wenda wĩiguano, na nĩ ũcayanagĩra, na ndũrĩ ngarari, ningĩ ũkaiyũrwo nĩ tha, ona meciria mega, na ndũrĩ ngariũko ona kana ũhingu. Namo maciaro ma ũthingu nĩmo maumanaga na mahanda ma wĩiguano marĩa mahandagwo nĩ arĩa ateithũrani. Injili ya Bwana iendelee. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ithoma rĩake rĩrauma 1 Corinthians chapter 3 verse 18 to 19. Akorintho wa mbere kuruti chapter 3 verse 18 to 19. Mũndũ o wothe ndakanae kwĩhenia. Mũndũ ona ũrĩkũ wanyu angĩona nĩ mũũgĩ na mahinda maya tũrĩ, ũcio nĩetĩkĩre gũtuĩka kĩrimũ, nĩgetha acoke ohĩge. Tondũ ũũgĩ wa gũkũ thĩ no ũrimũ harĩ Ngai. Amu nĩhandĩkĩte atĩrĩ,
niwe ũgwatagia andũ arĩa ogĩ na wara wao ene. Injili yendere. Thank you. Mahorera irohe nĩ tondũ wa gũthoma wega ũguo. Tũkũharĩria ngoro citũ na kũhumbũria mabuko maitũ icio njerũ 336 na icio ngũrũ 265. Tũrũgame. Tũkũina gĩcigo kĩa mbere na gĩa kerĩ na chorus. Nimukinyete harĩ Jesu witũ, nimũthambĩtio nĩ thakame, mũhonokia witũ nĩ wa kwĩhokwo, nĩmũkũmwĩhoka rĩu. Inyuĩ nimũthambĩtio nĩ Jesu rĩu, ngoro cianyu nĩ njerũ ta ira, nimũthambĩtio nĩ mũhonokia. Rĩu nĩ mũcera mũhonokia, ningĩ mũtheria nĩ thakame, nĩyo igongona rĩa gũtũtheria, nĩmũkũrĩtĩkia rĩu. Nimũthambĩtio nĩ Jesũ rĩu, ngoro cianyu nĩ njerũ ta ira, nimũthambĩtio nĩ mũhonokia. Inyuĩ nimũthambĩtio nĩ Jesũ rĩu, ngoro cianyu nĩ njerũ ta ira, nimũthambĩtio nĩ mũhonokia. Nimũthambĩtio nĩ mũhonokia. Baba mwega na mũthingu, tarora andũ aku Mwathani, me haha magwetereire tondũ we nĩguo twĩrĩte hĩndĩ ĩrĩa erĩkana atĩ tũmagomanĩte nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩaku, we ũkoragwo ho Ngai. Gĩũke Mwathani na wĩke ũrĩa ũrenda Ngai, waria ũrĩa ũrenda kuuga Mwathani, ũrathime ngoro ici cia andũ aku, wamũkĩre ngatho iria mokĩte nacio Mwathani, arĩa mokĩte manyihĩirwo mongerere, arĩa mena maruo Mwathani ũtuĩke wa kũmahe gĩkeno, ona arĩa Mwathani maretha ũthiũ waku reke macemanie naguo Ngai. Tũrakena Mwathani nĩ ũndũ wa gũkorwo ho gwaku, nĩ twakenio Ngai nĩ gũcererwo nĩ Roho Mũtheru, twĩna mwana rĩu arĩ o gũkũ na nĩ ekwaria na ithuĩ. Ndũmĩra Mwathani ta kĩndũ gĩaku, njĩka wega Ngai, continue to anoint me to speak of your oracles. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Kei tũikare thĩ. Mwathani agocwo, Jesũ aheo ũgooci. Njĩtagwo Nyambura wa Mathenge, na ndĩ mũhonoku nĩ nyendete Ngai nĩ ũndũ wa kũnjiguĩra tha na kũhonokia. Ndĩ member wa kanitha ũyũ, thomaga thĩinĩ wa district ya Tumaini, ngatungatwo nĩyo na niĩ ngamĩtungata ta elder, na ngakenera Ngai nĩ ũndũ wa ũtungata ũcio ahete. Nĩ njũĩ amwe moragia elder ũyũ oimire kũ? By the way ndatũire o gũkũ na inyuĩ, nderetwo no inyuĩ, nderetwo thĩinĩ wa evangelism, ngarerwo nĩ our seniors aya me haha, and I'm thankful to God nĩ kũhe responsibility na kũnjĩtĩkĩria kũruta wĩra wake, ngĩkĩra na gĩkeno na ngacokia ngatho. I'm also blessed na family, ndĩ mũtumia wa mũthuri wĩtagwo Mathenge, na nĩ tũrĩ ciana nĩ tũrathimĩtwo nacio, na my husband egũkũ nĩ ngũmũ-request arũgame awave o harĩa arĩ. Thank you so much. Mwanyona nyuma kwa mũthuri ũcio, koguo Ngai amũrathime na mũtũrie wega-inĩ wake. Nĩ tũrĩ ciana na tũtinoka nacio ũmũthĩ, tũkũmatũmĩte gũthiĩ gũtũ represent gwitũ gĩcagi, tondũ tuma na family Thanksgiving, twakĩmera o mathi matungate kũu na ithuĩ tũtungate gũkũ, na Ngai no mwagĩrĩru. Ningĩ ndĩ mũbiacara gũkũ Karatina, and I thank God for allowing me to work. Na maũndũ mau mothe ndĩ namo just because of the grace of God. I am affirming what Paul said, that I am what I am just by the grace. Hallelujah. Ũtugi wa Ngai ũcio wĩtagwo ũtugi wa magegania nĩguo ũtũmĩte nduĩke ũrĩa ndĩ.
Moyo tugi uri ogeka adu akaratina. Do you know what the grace of God can be able to do? Do you know where grace can take you? Maundu maingi twethaga thiini wa muturire uyu witu. There are so many doors that we knock on. Tukaringaringa mirango maingi, tukahoya maundu maingi, tugetikia Ngai ni undu wa maundu maingi, tukenogia tugietha maundu maingi. No nĩ harĩ ũtugi wa Jehova ũrĩa ũrutaga mũndũ kĩara-inĩ, ũkaruta mũthĩni kĩara-inĩ, ũkamũigĩrĩra handũ akarĩanĩra na thamaki. Hallelujah. That is the grace that I am celebrating today. Na ngacokeria Ngai ngatho. I am also very happy nĩ gwĩtĩkĩria Roho Mũtheru acere thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. I have seen how these young men and women of God ũrĩa marĩo nĩ Roho Mũtheru. Ndiũkane muona gũtirĩ ũrebi mwega ta wa kũrĩo nĩ Roho Mũtheru. Hallelujah. Ayuthi mũngĩrĩo nĩ Roho Mũtheru mũtikagĩa hangover. Mwathani aheo ũgooci. There is nothing as good as releasing our souls and ourselves to God. Merekereria Roho Mũtheru na acera na njĩra ya magegania. Ũngĩrĩo ũrĩagwo nĩ mũtwe the following morning, ugeka maundu tangĩrekire, but when you allow the Holy Spirit to take control, when you drank and taken over by the Holy Spirit, dotigagwo na hangover. Do you know what happens? You are taken to another level. Utwaragwo thĩngĩ ũtangĩona na maitho maku na ũtangĩkinya. Utwaragwo handũ harĩa ũtangĩkinyio nĩ mũndũ. So continue in the Holy Spirit. Continue worshiping the Lord in truth and in spirit. Tukuingira thiini wa kiugo gitu ogo twathomerwo thiini wa mafuku mau meri turenda ku discuss topic etagwo godly wisdom and earthly wisdom. Godly wisdom and earthly wisdom. Oge wa ogai na oge wa thi. Na no tukwambiriria na ku define oge nĩ kĩ? Kĩndũmĩte na gĩthũngũ. Wisdom is the ability to apply knowledge. Oge nĩ ũhoti wa gũtũmĩra ũmenyo. Nĩ tũĩ maũndũ maingĩ. We have collected a lot of information. O kuma rĩrĩa waciarirwo ũthiaga na mbere gathering information. O kuma ũrĩa wathomithirio nĩ mũciari waku, ũgĩthiĩ na mbere ũgĩkũraga, ũkĩĩmenyagĩra tũũndũ, ũgĩthiĩ natharĩ, ũgĩthiĩ na mbere ũgĩkũraga, ũkarĩga from one grade to another, from one class to another. Nĩ tũhotaga gũthiĩ na mbere kuoya maũndũ maingĩ tũranaga from the environment. Ũgĩthiĩ na njĩra ũguo, you learn something. Ũkahĩtũkĩra handũ, ũkona hagĩa accident, ũkamenya haiya, kumbe ti niĩ ndĩtũragia. Hallelujah. Ugathiĩ ũguo na njĩra ũkĩrera mwana ũkona ũndũ mwaneka ũkamenya atĩrĩrĩ kumbe mwathani we nĩwe wĩkaga ũũ. Ũgĩthiĩ na mbere na mũtũrĩre waku ũkarwara ũkahonio nĩ Ngai. That is information. Mwathani aheo ũgooci. But now gĩtigithanio kĩa ũmenyo na ũũgĩ nĩ kũmenya gũtũmĩra. Application. Using knowledge nĩguo mũtũrĩre waku wagĩrĩre. Nĩ gũkĩrĩ maũgĩ maingĩ na nĩ kũrĩ so many sources. No ũgĩ ũrĩa wa ũngai umanaga na Ngai mwenyewe. Na nĩkĩo tũrerwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Jakubu 1 kuma kamũhari ga 5 atĩ ask. If you feel like you lack wisdom, ask of God who gives generously and he gives without questioning. Mwathani aheo ũgooci. Ũngĩaga ũgĩ ũria Ngai, hoya Ngai, ũcio heanaga no tugi mũingĩ na akaheana no tana mũingĩ na nĩ arĩkũheaga na nĩ ũrĩhotaga gũthiĩ na njĩra cia ũgĩ. Na he maũndũ marĩa makomprisaga kana marĩa mathondekaga ũgĩ wa ũngai. There are characters that I want us to look into that compromise or rather that make up godly wisdom. Ũndũ wa mbere na nĩguo kĩrĩkanĩro kĩrambĩrĩria atĩ ũgĩ ũcio umaga na igũrũ. O mbere nĩ mũtheru. Mwathani aheo ũgooci. Kĩrĩkanĩro gĩa gĩthũngũ kiugaga it is pure.
When we think tungĩciria ũhoro wa ũthingu no theru, twĩciragia o ũrĩa kĩndũ gĩkoragwo gĩtarĩ na gĩko, kana kĩndũ kĩhana o ũrĩa kĩombirwo nĩ Ngai, kana kĩndũ gĩtagĩte na ũndũ wa kũrehe mehia. Mwathani aheo ũgooci. Na Ngai agatũiguithia atĩ kĩndũ kĩa mbere gĩa kũmenya atĩ mũndũ ena ũũgĩ wa Ngai nĩ gũkorwo e pure. Na nĩkĩo tũina rwĩmbo tũina atĩrĩrĩ, kana nĩ ũthambĩtio nĩ thakame ya gatũrũme na ya gũthambia nguo yaku ĩtigagwo ĩ theru. God has not changed his standards. O ũguo akũhonokirie akĩenda wĩikarage na ũthingu. Whether we are in the 20th century or the 21st century, the Lord has not changed his standards of purity. Atwĩtire na agĩtũtheria. Na ibuku rĩa Ngai thĩinĩ wa Thaburi 103 riugaga atĩrĩrĩ, as far as east is from the west, that is how I've put your sins far away from you. Mwathani aheo ũgooci. Atĩ ũrĩa east ĩraihĩrĩirie west, ũguo nĩguo njeheretie mehia maku kuma harĩwe. Mwathani aheo ũgooci. Niĩ ndiũĩ nĩ ũhenagia andũ atĩ matingĩhonoka, because you see, it is not you who is doing it. Tiwe ũrehereria mehia. Hallelujah. Nĩ Ngai ũrakwehereria mehia na njĩra ĩrĩa we oĩ. We ona ndũkenda kũmenya ũrendwo wĩke atĩa kana eheragia atĩa. We bata waku nĩ ũkorwo wĩ hau na egũkwehereria mehia maku. Oguo kĩrĩkanĩro gĩatwĩra, as far as east is from the west. Na twehererie ũguo, endaga to maintain kana tũtũrie ũthingu. Mwathani aheo ũgooci. Tũtũrie ũthingu thĩinĩ wa our walk with Christ. Tũtũrie ũthingu thĩinĩ wa ũhonokio witũ. Most of the times thĩinĩ wa thĩ ĩrĩa tũraikara, when you appear spiritual, rĩrĩa ũroneka ta wĩna ũthingu, andũ makũragia atĩrĩrĩ, aiyang'ania ko ũtaikaraga thĩ ĩno, kauma matu-inĩ ũgoka gũkũ kĩroko. Let them ask you that. Tondũ ngĩigua mũndũ agĩkũũria ũguo, nĩ gũkwĩra atĩ wĩna ũũgĩ ũcio wa Ngai, ũcio we aheanaga mwenyewe, na nĩkĩo ũrahota gũikara wĩna ũthingu. The second one is the second characteristic of godly wisdom nĩ gũkorwo wĩ peace loving, ũkorwo wĩ mwendi thayũ, ũkorwo wĩ mũndũ ũhandaga mbeũ ya thayũ. Ti atĩ ndũngĩrũa na nĩ ũĩ haro, ti atĩ ndũcogothagwo, ti atĩ nduogitagwo, ti atĩ ndũkinyangagwo twara, but you choose not to fight. You choose which fight to fight. Paul arera Timothy atĩrĩrĩ, but I have fought the good fight, and I have finished the race, and I have kept the faith. Mwathani agocwo. You see, it is not that you're just sitting down. But you're choosing. Uracagũra kũhũrana o bara iria njega, bara ya wĩtĩkio. Atĩ bara ĩyo wahũrana kana warũa nĩ ĩgũgũteithia atĩ no ũkarĩkia rũgendo rũrĩa wetĩirwo, na ũkarĩkia ũrĩ o mũhotani, ũkarĩkia ũrĩ o na wĩtĩkio. Then the third point ya gũkorwo wĩ mũndũ wĩna ũũgĩ wa Ngai nĩ gentleness. Being gentle, ũkorwo wĩ mũhoreri, being calm, being collected, being chilled out, mbere ya Ngai na mbere ya andũ. And when the Bible is describing our Lord and Savior Jesus Christ, most of the times ĩmwĩtaga the lamb who takes away our sin, the lamb who died on the cross, the lamb ona yugaga atĩ ona agĩtwarwo mũtharaba-inĩ athire ta ng'ondu ĩrĩa ĩtwaragwo gwĩthĩnjĩrwo, oguo akirĩte, oguo ahorerete. And that is what godly wisdom requires to be. Ũngĩkorwo wĩ mũhoreru, by the way, ti mahĩtia, nĩ tondũ wĩ mũũgĩ, wĩna ũũgĩ na ũtaũku wa Ngai. Mwathani aheo ũgooci. Na angĩkorwo so far point iria ngwetete ithatũ, nĩ ũraigua he kamwe ũguo, twĩrĩ ũguo, kana tuothe, mũndũ rĩmwe nĩ agũaga tuothe, kana he tuothe wagĩte. Ibuku rĩa James
chapter 1 verse 5 iratwira atiriri, uriai, ask and I'll give you wisdom. If you feel that you are lacking of these characters, if you feel he kindu kimuraga thiini wa maundu mau ndagweta, uria Ngai ucio heanaga na akaheana na utana munene na aheanaga na ndoragia mundu kiuria niki utari kana mithenya yothe kana miaka yothe uratuire ku utari wagia hugi. So we are in gentleness, that our Lord and Savior is gentle, na twiragwo we are brothers and sisters with Christ. Todo twetagwo heirs together in the kingdom of God. Turiagaia muoyo hamwe na Jesu. Na ndungikigaya kundu utaciaritwo. No ukigaya kweli? Ndungigaya kundu uciaritwo. Uguo ni kuuga twahonoka riria twahonokire, twetanirio na muhiriga wa Ngai, tukiadaptwo thiini wa family yake. And when we got saved, the first thing that we were given is the Spirit of God. Mundu wothe we ahonokete, you are spirit filled. Tondu kiu nikio niruo ruri rwa mbere ruria Ngai aheaga andu ake. Na twaheo roho ri kirikaniro gitwiraga atiriri, for we are not given the spirit of fear. Hallelujah. We are not given the spirit of timidity. Tutihetwo roho wa guoya kana wa gwitigira. No, we are given the spirit of power, the spirit of love, and a spirit of sound mind. Tuhetwo roho wa hinya, na tukaheo roho wa kwendana, na tukaheo soberness ya meciria maitu. Koguo ona tukirwo ati twihumbe rua tuikare ta tugondu uria tuikaraga, ti kurigwo turirigagwo na tiguo atwenaguo, no ne tondu ni tui ithue turi amuhiriga wa Ngai, twina hinya thiini witu. Bara citu tutiruaga na mwiri na thakame, tondu tutiruaga na thu iria cironeka, no turuaga na maroho. Mwathani aheo goci. The fourth point, the fourth characteristic of godly wisdom is yielding to others. Mwathani aheo goci. Ni ati muturire-ini waku hingo ciothe ndwiciragia uhoro wa owe. Praise the Lord. Ni gukinyaga hindi ukehera hanini uguo mundu ungi ashine, kana ugetikiria mundu ungi ahituke uguo ukimenyaga ti ati tondu ungihota. Mwathani aheo goci. It is good not always to take the glory home. I think one of the things with kanitha na njira nene muno ni ati we don't give glory to God. Twendaga kuinuka na glory, twendaga gutuike ni elder weka ni eldore. Hello kati guku. Yielding to others, submitting to the Spirit of God, kwinea na moko-ini ma Ngai. To mwaka gutuike ati niwe utigigituika ati hindi ria waina na ni Ngai ukuhete courage ya kuina urenda ugocagwo ariwe. Riria wahunjia wega na ni kiugo kia Ngai uraria, nduraria cia gwaku na tiwe weheire, ni Ngai ukuheire, urenda ugocagwo. Woe unto us. Ngai atuiguire tha, tondu at times we are caught in that trap ya kurega go submit kwe Ngai. If you feel the fact that we've come up to point 4, heka moraga kana tuothe, go back where? To James 1:5. Ask of God and he will give you wisdom. Then the fifth point is that that shows that you have godly wisdom, kana wina uge wa Ngai, ni gukorwo ihuritwo ni tha, that you're full of mercy. Tukero thini wa ibuku ria 2 Corinthians from chapter 1 verses 3, that our God is a God who's full of mercy. Ngai witu ni Ngai wihirwo ni tha, na Ngai ndendaga wike undu uria atangika, na Ngai ndendaga ukobie kiria we atari. Hallelujah. Na wega Ngai witu riria kuiguira tha, riria wamukaira na irigo ni tha, ndakiraga, he acts. Mwathani aheo goci. Gutire hindi turi twakaira Ngai atuiguaga kira, agatwira woishe poleni, msijali, kutakuwa sawa. Hallelujah. This is the same characteristic that God wants us to have.
Atĩ rĩrĩa we wĩihũirwo nĩ ũũgĩ wa ũngai, wona hena ũndũ ũrahĩtana, wona he handũ hatarathiĩ wega, wona hena handũ hena situation needy, wona he handũ harenda gũturio maru, wona he handũ haragwĩta ũthiĩ ATM-inĩ ya kũrute kanyamũ, hallelujah, you act. That is godly wisdom. Mwathani aheo goci. Then the 6th point ya kuonania wĩna ũũgĩ wa kuma kwĩ Ngai nĩ atĩ you are without partiality. We ndũrĩ kũthitũkania atĩ ũkorwo no ũteithirie mũndũ ũrĩa mwĩtainwo, kana no mũhaka ũrore kĩrathi kĩa mũndũ ũcio kana nĩ mũratwarana, kana no mũhaka ũrore kana mumĩte kũndũ kũmwe. And to be very honest, tugaga that Kenya is a tribal nation, but it is lack of wisdom. Ikikira guteithia mundu uria ungi just because ti Mũgĩkũyũ niki. Hallelujah. That is why the Bible is telling us, tigai gukorwo mwi partial. Itikirai andu othe, o ta ũrĩa ithuĩ twetĩkĩrirwo nĩ Ngai na wĩhia witũ, o kũrĩa twoimĩte, na agatwĩtĩkĩra ithuothe o ũrĩa tũhana. Ũguo noguo aratwĩra, ĩtĩkĩrai o mũndũ ũrĩa hana, mũteithie, na korwo no tũkorwo tũgĩka maũndũ ta mau. Ona corruption cases iria ci thĩinĩ wa bũrũri witũ no muone cigĩthirathira. Tribalism no muone gĩthirathira, tondũ rĩu haha mũndũ ehuragĩria na kwao. But when you're impartial, hĩndĩ ĩrĩa wĩtĩkĩrĩte mũndũ wothe o ũrĩa hana, o ũrĩa atariĩ, ona angĩkorwo nĩ muonje, ona angĩkorwo ti wa kwanyu, ũcio nĩ ũũgĩ umanĩte na kwĩ Ngai na no ũtũtware hanene mũno. Then point ya 7 ya kuonania ũhoro wa ũũgĩ wa Ngai nĩ atĩ hingo ciothe ũngĩthiĩra Ngai, you can never go home empty-handed. Hallelujah. You can never do what the Lord has instructed you to do and go home empty-handed. Gũtirĩ hĩndĩ Ngai angĩkwĩrorera ũkĩmwathĩkĩra ũgĩikara kũringana na njĩra ciake acoke areke ũthiĩ mũciĩ o ũguo. Ĩratwĩra atĩrĩrĩ, na arĩa mahandaga mbeũ ya thayũ, acio ateithũrani a mbara, nake Ngai nĩ arĩ maĩtĩkagĩria makagetha magetha ma ũthingu. Hallelujah. Atĩ hingo ciothe watuĩka mũteithũrani wa mbara, which was our point number 2 ya kuonania how wise you are in the Lord. Ngai nĩ arĩ gwĩtĩkagĩria ũkagetha magetha ma ũthingu. Na wagetha magetha ma ũthingu ũrĩtũra wĩ mũrathime, nĩ tondũ Ngai nĩ endete andũ ake arĩa athingu, na twĩragwo andũ arĩa athingu matũragio nĩkĩ? Nĩ wĩtĩkio. One of the biggest example twenayo about this godly wisdom ĩrĩa imebuku ya 2 Chronicles kuma chapter 1 verses 1 to 13. Ibuku rĩa maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ kuma chapter 1 kuma mũhari wa mbere nginya 13, na ĩraria ũhoro wa King Solomon. Ithuothe twĩ familia na ũrĩa King Solomon atariĩ na ũrĩa maikaraga hĩndĩ ya matukũ mao. Kĩrĩkanĩro gĩgatwĩra atĩrĩrĩ, Solomon anengerwo ũtongoria nĩ Ngai na atuĩka established, na ekindĩra na akindĩrĩka, na arĩ na maũndũ manene, na Ngai nĩ amuonetie nĩwe na gũtirĩ mũndũ ũngĩ. Mwathani aheo goci. Nĩwe na gũtirĩ mũndũ ũngĩ. Ũthamaki ũyũ nĩ waku na gũtirĩ mũndũ ũrakũinainia. And to make matters even more interesting, ona warĩkia gwathamaka mũrũguo nĩ agaikarĩra gĩtĩ. Solomon knew that. Nĩkĩ? Nĩ tondũ kĩrĩkanĩro gĩkĩ kĩahetwo ithe Daudi nĩ Ngai, akamwĩra nĩ ngakũhe an everlasting dynasty ambayo ĩgatũra ĩtongoragia. So when Solomon was seated in his throne, na akindĩrĩkĩte na Ngai amũhete maũndũ manene, kĩigua aca ndiganĩire. Mwathani aheo goci. Ndiũĩ nĩ igana itũ mangĩigwo handũ ta hau Ngai aigĩte Solomon na maigua apana, I still need to seek God. Hallelujah. My prayer to you this afternoon nĩ atĩ o harĩa Ngai akũigĩte, no matter how comfortable you are, atĩ Ngai nĩ egũtũma roho waku ũrege kũiganĩra ũguo Solomon aregire kũiganĩra, na wĩigue aca nĩ ndĩrenda gũthiĩ gwetha Ngai.
Mwathani aheo goci. Na Solomon ndathire wika oire atongoria othe a bũrũri wa Israeli na ndamatwarire handũ comfortable tondũ kĩrĩkanĩro kĩratwĩra amatwarire Gibea kwarĩ kũndũ igũrũ kũrĩa hema ya gĩtũngano yaigĩtwo o kuma hĩndĩ ya Moses na magĩkĩhamba kũu igũrũ mũthamaki na robes ciake na andũ ake othe atongoria ake othe kĩmatwara kũu igũrũ akĩmera ndĩrenda twethe ũthiũ wa Ngai. Hallelujah. And when they went, kĩrĩkanĩro kĩratwĩra mathire makĩruta mahaki ma njino. Mwathani aheo goci. Na maruta mahaki ma njino rĩ, magĩkĩrelax makĩinũka. Na Solomon agĩkoma. Akomete rĩ, Ngai akĩmumĩrĩra. Mwathani aheo goci. Akĩmũria atĩrĩrĩ, Solomon, ta njĩra ũrĩa ũrenda. Njĩra ũrĩa ũrenda na nĩ ngũgwĩkĩra. Solomon akĩra Mwathani atĩrĩrĩ, nĩ Ngai ndacokia ngatho tondũ nĩ ũkĩnduĩte ũũ ndĩ na ũkandua mũthamaki. No ndakũhoya atĩrĩrĩ Mwathani mwega, tondũ kĩhete andũ aingĩ ũũ rĩ, he ũũgĩ wa kũhota gũtongoria andũ aya aku. Mwathani aheo goci. How many of us would have done that? Yeah? Because odosho nani wa makirie Ngai mwenyewe. You know what the Lord answers and tells him? Amweraga aterere. I didn't expect you to ask for that. So many people in your position. Magetirio toga. Metie prosperity. Metie thayo. Metie doshiao shikue. Kana metie maisha maraihu. But where wetia kĩndũ kĩa goro mũno. Na tondũ wetia ũndũ ũcio nĩguo ũhote gũthamakĩra rĩ na gũtongoria andũ akwa wega rĩ, nĩ ngũkũhe. Mwathani aheo goci. That is how generous our God is. Agacoka kamwĩra atĩrĩrĩ, na makĩria ũguo ngũkuongerera nginya indo iria ũtaneka atĩa? Ũtanahoya. Ngũkuongerera nginya indo iria ũtanahoya. Ngũkuongerera utonga, nguongerere maisha maraihu, ngwehererie thũ ciaku, no tũre wega. And true to God's word, kĩrĩkanĩro gĩtwĩraga atĩ Solomon, hĩndĩ ya Solomon, dhahabu na fedha ciarĩ nyingĩ ta mahiga. Igatwĩra Solomon arĩ mũũgĩ ũũ atĩ he made, acirire cira warĩ mũritũ mũno na akĩũcira na njĩra yarĩ hũthũ mũno na agĩtigithania atumia erĩ marũagĩra kana kamwe. Na ningĩ tũkerwo atĩ nĩ arĩ na ũtonga mũnene mũno mũno. Na Ngai akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ũtonga ũrĩa ngũkũhe rĩ, Mwathani aheo goci, gũtirĩ mũthamaki mbere yaku ũrĩ wagĩa na gũtirĩ mũthamaki thutha waku ũkaũgĩa. Why? Nĩ ũndũ wa kiugo kĩu kĩmwe tu, ũũgĩ. Mwathani aheo goci. No tũkorwo harĩa tũrĩ nĩ twagĩte indo nyingĩ iria tũrenda, no korwo nĩ twagĩte ũgima wa mwĩrĩ, no korwo nĩ twagĩte health, no korwo nĩ twagĩte indo, no korwo nĩ twagĩte fame, no korwo nĩ twagĩte mĩrango ĩkũhingũka. Na no korwo twagĩte maũndũ mau mothe nĩ ũndũ wa kwaga ũũgĩ. Mwathani aheo goci. When God gave Solomon these things, nĩ amenyaga nĩ ekũhota gũciramata. Nĩ amenyaga citikũmũruta wega-inĩ wa Ngai. Nĩ tondũ wĩna ũũgĩ no ũhote kũramata ũtonga, no ũhote kũramata fame. Rĩmwe Mwathani nĩ atũroraga akona mũndũ ũrĩa ma, if I make this lady famous, niĩ nĩ ndariganĩra. Ũgagĩtũra o hau. Mwathani agakorora akona mũndũ ũyũ ingĩmwehereria kĩũndũ kĩrĩa gĩ gwake mũciĩ, mbara ĩrĩa arũa gwake mũciĩ, ndakahoya rĩngĩ. We na kũhoya matiganĩra hau. Mwathani aheo goci. How much do I pray that we may seek wisdom? Nĩguo maũndũ maya mangĩ namo marũmĩrĩre. Nĩ tondũ Ngai nĩ mũheani na nĩ tuonio nĩ Solomon wega kũrĩa ũũgĩ umaga. Mwathani aheo goci. No ũthome na gũthoma nĩ kwega mũno mũno. But this godly wisdom can only be sought, yonekaga
oweka ũguo Solomon ekire akĩigua ni ndingĩhota kũiganĩra niĩ ndĩ mũthamaki na Ngai nĩ anjĩrĩte tiga niĩ ngina mwana wakwa nĩ agaikarĩra gĩtĩ gĩkĩ, but I need to consult the Lord, I need to seek God. Ũguo noguo tũngĩtuĩka akũnyita ũndũ ũyũ wa goro mũno wĩtagwo ũũgĩ, o gũthiĩ maru-inĩ ma Ngai na kũmũhoya atũhe ũũgĩ, toguo twĩrĩte thĩinĩ wa Jakubu 1:5 atĩ ũngĩaga ũũgĩ ũmũhoye na nĩ egũkũhe. Then also turore ũhoro ũyũ wa earthly wisdom kana ũũgĩ wa thĩ, nakĩo kĩrĩkanĩro gĩatwĩra atĩrĩrĩ ũũgĩ ũyũ ndumĩte na igũrũ. Tukĩambĩrĩria harĩa ha ũũgĩ wa ũngai, kĩrĩkanĩro gĩtwĩrire umĩte na igũrũ, umĩte kwĩ Ngai, koguo no wega kũmenya ũyũ ũngĩ umĩte kũ. Gatwĩra atĩrĩrĩ no ũũgĩ ũyũ naguo rĩ ndumĩte na igũrũ, nĩ wa ũmũndũ na ndũrĩ ũroho na nĩ wa ndaimono. Mwathani aheo ũgooci. It is as sad as that whenever we want to be led by ourselves, whenever we feel like we know much, ũũgĩ ũcio ndũkoragwo wĩ wa Ngai, ana ti angĩkorwo ti wa Ngai nĩ wa kĩ? Nĩ wa ndaimono. Na ũgakarakterizwo nĩ maũndũ merĩ matatũ. Wa mbere ũrerwo wĩ wĩiru, ũũgĩ wĩ wĩiru, atĩ ndũngĩkenerera ma mũndũ onete wega. Rĩrĩa mũndũ onete ũndũ mwega ma nĩguo hĩaga na ũgacinwo nĩ marakara ũkarigwo atĩrĩrĩ ng'ania rĩ, how comes arakinyire hau atĩa? Mwathani aheo ũgooci. Woima wekora hau turagia marukĩra Mwathani ma nĩ ũrandirikanirie kĩũndũ gĩkĩ ti gĩaku, kĩndũ gĩkĩ nĩ gĩakĩ? Nĩ kĩa ũndaimono. Njehereria roho wake wa wĩiru. Mũndũ no ecirie wĩiru nĩ kanyamũ kanini mũno, no kĩrĩkanĩro kĩratwĩra that is one of the characteristics of ungodly or earthly wisdom. Atĩ no ũtũmĩre any amount of money, maona kaba oe rũni, wonete njirani waku nĩ gakawĩra na nĩ ga peak, kaba ũthiĩ ũbulize ũke nawe wĩige hau gaku o hau ka nĩguo ndakae gũthiĩ na mbere. No gũithagũithie thogora nĩguo acoke nyũmba. Mwathani atũiguĩre tha. Tũtingĩaga gũkorwo twanekora hau kana kene geka wega gũkĩra gaku. Kaigua ũũru kona gũtirĩ njĩra ũtangĩgera nĩguo mwana ũcio nĩ athũka. Mwathani atũiguĩre tha. Wa kerĩ nĩ kwĩĩciria na kwĩenda mũno, gũkorwo tu gũtirĩ ũndũ ũngĩ wĩciragia tiga we mwenyewe. Ũngĩkora ũguo nĩguo ũtariĩ, coka maru-inĩ, ĩra Mwathani kĩũndũ gĩkĩ Ngai ti gĩa kuma gwaku, tũrerwo nĩ kĩa ũndaimono, njehereria, because that is ungodly. Na mau nĩmo maũndũ marĩa matũmaga andũ matuĩke a gũthira. Kĩrĩkanĩro gĩatwĩra atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Akorintho wa mbere mũhari wa 3 kuma 18 nginya 19. Ũngĩgeciria wĩ mũũgĩ kũringana na ũũgĩ wa thĩ, menya nĩ gũkĩĩga ũkĩigĩte. Mwathani aheo ũgooci. Ĩkaiga atĩrĩrĩ ũũgĩ witũ ũcio wa thĩ ũngĩkorwo naguo noguo ũkenina naguo. Mwathani aheo ũgooci. Nĩtuonete tũkĩninwo nĩ ũũgĩ witũ, nĩtuonete tũkĩĩnina na ũũgĩ witũ. Ngai atũteithie, Ngai atũteithie tũcoke magomano-inĩ ma njĩra, twethe ũthingu, twende kũhanda mbeũ ya thayũ, twende gũkorwo twĩ andũ menyihia, andũ metĩkagĩra gũsubmit, andũ maihũirwo nĩ tha, na andũ mahandaga mbeũ ya thayũ. Ngĩrĩkia hau ha ũũgĩ wa thĩ, thĩinĩ wa ibuku rĩa Aroma 1:22-26 no ĩratũkania na njĩra ya hinya mũno ũhoro wa ũũgĩ wa thĩ.
Ũhoro wa ũũgĩ ũrĩa tũkoragwo naguo twĩciragia nĩ tũrĩ, ĩgatũririkania atĩrĩrĩ, ũngĩciria wĩ mũũgĩ na ũngĩciria nĩ ũkinyanĩire, wĩciria hatirĩ handũ Ngai agũteithagia, weherere Ngai nake nĩ akũrekagĩrĩria. Hello? Nake nĩ akũrekagĩrĩria. Gũtirĩ ũndũ wĩruo kana gũtirĩ ũndũ mũcong'i ta kũirigũrĩrwo nĩ Ngai. Mwathani aheo ũgooci. Atĩ ũngĩonania atĩ niĩ no hote, niĩ no njĩke, niĩ haha nginyĩte, nĩ niĩ ndĩkinyĩtie, nĩ niĩ njũĩ ũrĩa biacara ĩhũragwo karatina, niĩ nĩ niĩ njũĩ ũrĩa university ikaragwo, niĩ nĩ niĩ njũĩ, Ngai nĩ akwehagĩrĩra na agakũreka wĩtongorie na ndũkanende gwĩtongoria, tondũ hĩndĩ ĩyo akweherera akũrekagĩrĩria maroho marĩa mothe moru matongorie ngoro yaku. Kĩrĩkanĩro gĩatwĩra atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Ngai ekire ũguo thĩinĩ wa ibuku rĩa Aroma 1, nĩ atĩ andũ magĩciria nĩo metũragia na makĩeheria bata wa Ngai, makiona matirĩinamagĩrĩra Ngai ũcio ũmbĩte kĩndũ gĩothe, no marĩinamagĩrĩra indo iria ciũmbĩtwo nĩ Ngai. Haleluya! Nĩ twanainamĩrĩra indo iria ciũmbĩtwo nĩ Ngai. Ngai nĩwe ũheanaga indo, nĩwe ũheanaga thahabu na betha, na ndũngĩũka kanitha Sunday tondũ wĩ busy ũgetha mbia. Haleluya! Mwathani aheo ũgooci. Kũinamĩrĩra indo iria Ngai ũmbĩte, kũinamĩrĩra indo iria Ngai ũmbĩte, ũkariganĩrwo nĩ mũmbi ũcio ũtangĩcenjanio riri wake na kĩndũ ona kĩ, ũkainamĩrĩra indo iria ũmbĩte, ũgeciria wĩ mũũgĩ, ũgabuata njĩra ciaku na ũkeigania. Nawe hĩndĩ ĩyo nĩguo Ngai agakũirigũrĩra, hĩndĩ ĩyo nĩguo Ngai agakũrekereria kĩrĩa gĩothe wendaga gwĩka wĩke na wĩtigĩre kũrekererio nĩ Ngai. Kĩrĩkanĩro kĩratwĩra atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo meciririe nĩ ũũgĩ na magĩcenjania na maheni, magĩciria atĩ indo icio ciũmbĩtwo cina hinya gũkĩra Ngai mũmbi. Ngai nĩguo amarekereirie na agĩtũma atumia magarũre mũtugo wao wa kwenda athuri ao, mendagenage atumia na atumia, na agĩtũma athuri matige mũtugo wao wa kwendaga atumia, no mendanage athuri na athuri. Christians, my dear brothers and sisters, twaneyũria thikũ nyingĩ ũndũ ũyũ waimire kũ? Where is the genesis of homosexuality? Where is the genesis of this thing? How can we deal with this monster that is attacking our children? Mwathani aheo ũgooci. This is it. Kwĩciria nĩ tũĩ mũno, wĩciria na ithuĩ twĩkinyĩtie harĩa tũkinyĩte, kũiganĩra na kũgarũra riri wa Ngai, ũgeciria atĩ tondũ nĩ wagĩire mbia ũinamagĩrĩre mbia. Andũ maiguaga ũhoro wa kũinamĩrĩra mbia mageciria nĩ ũndũ atĩ ũroka ũkainamĩrĩra. No, it is when you stop creating time for God. It is when you concentrate na ũgatũgĩria indo ingĩ mũno gũkĩra ũrĩa ũtũgĩrĩtie Ngai. Nikio maũndũ ta maya mokaga. Woe unto us angĩkorwo nĩ tũkinyĩte handũ ta hau. Ngai atũiguĩre tha angĩkorwo rĩmwe nĩ tũikaraga thĩinĩ wa itindo ta ici cia gwĩciria twĩ sawa, we are okay, nĩ ithuĩ twĩkinyĩtie harĩa tũrĩ. Ngĩrĩkia ndĩmwĩre nĩ atĩ our God is faithful. Ona ũngĩkorwo wĩ thĩinĩ wa njera ta icio, Ngai witũ ena hinya wa gũthingithia mĩthingi ya indo iria ciothe ikũnyitĩte na gũcokia wega-inĩ wake. Kiugo gĩatwĩra o rĩngĩ thĩinĩ wa James 1:5, if you lack wisdom, ask God, who gives generously and without fault finding. Kei tũcokie ngatho. Mwathani nĩ wega nĩ gũtwarĩria na gũtũririkania atĩ mawe Ngai nĩwe ũkoragwo na ũũgĩ ũrĩa wa ma, na nowe Mwathani ũngĩtũhe. Twanekora Mwathani tũgĩetha thĩinĩ wa itindo itiganĩte, kana tũkĩĩciria ithuĩ wenyewe nĩ twakinyire harĩa wendaga tũthiĩ,
tukariganirwo niwe na tukariganirwo ni njira ciaku. Baba mwega ni twahera na twahoya Ngai kuma riu ututongoragie na njira ciaku na twethage ungi uria wa ma. Mwathani reke ciugo icio ciaku cituike cia kwiyandika ngoro-ini citu, tutikanariganirwo Mwathani na tukumathagia na mwana roho. Ani thiini wa ritwa ria Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen.